Mĩhang'o ya kuoya mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yanjĩtie na rũhonge rwa KDF nĩ rwĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na njĩra ĩgwete na kuga atĩ gũtigũkorwo na andũ makũingĩria mawara mĩhang'o-inĩ ĩno ya kwĩyandĩkithia. Any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided. Mwena wa Turukana, andũ ethĩ magana makĩyumĩria kũgeria mũnyaka wao wa kuona mweke wa wĩra. Rita rĩrĩ mũigana wa arĩa meyumĩrĩtie ũkĩonekana ũrĩ igũrũ gũkĩra mĩaka ya hau kabere. Mĩhang'o ta ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere mwena wa Gĩthii, kũrĩa magana ma andũ ethĩ meyumĩrĩtie kũgeria mũnyaka wao. Mokĩte na maratathi ma gĩthomo kĩharo-inĩ kĩa Gatembe. Ona gũkĩrĩ ũguo, amwe ao nĩ macakaĩte wagi wa kũheo mĩeke kumana na kwaga gũkinyanĩria ikĩro cia gĩthomo. Hiyo system ya KDF, next time tafadhali, mnapofanya recruitment kama hii, ni vizuri tupitishwe katika kila process, sababu kama saa hii unapata kidogo mtu anaangalia kitambulisho na anakuambia haiko sawa, na wewe ni Mkenya, unashangaa. Qualification zote nilikuwa nazo, but ni time ilikuwa nilikuwa nimechelewa. Nilikuja saa 2. Nakuo kaunti-inĩ ya Nandĩ onakuo mĩhang'o o ta ĩyo ĩgĩthiĩ na mbere. Kũringana na mbirarũ, mũndũ wothe ũkinyĩtie ikĩro ena mweke wa kũgeria kuona kana nĩegũkorwo akĩhota kũingĩra. Mũingĩ ũkorio ũhũre riboti kũrĩ thirikari mangĩona kũndũ kwĩna ungumania mĩhang'o-inĩ ĩno ya wandĩkani wa mbirarũ. The KDF, we believe in one force, one mission, and therefore we are focused to be able to pick the best, the cream from this region. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin.